Gavana Irungu augite ihinda ni ikinyu ria arimi gucenjia urimi wao, akiuga thirikari yake ni thimite tiri wa Laikipia na ukoneka no unyitirire urimi wa kahua, undu uria utumite thirikari yake yambiririe kuheana miungurwa ya kahua. Arimi ya matura ma Karungu, Muhonia, Mutaro, Withare na Ndabini o magunikite na miungurwa ino ari itena ria mbere ria kuheana kahua Laikipia ya irathiro. Twambiririe nathari kuria Marumane, kuria Githiga na mwena wa Oromoran. Tukwambiriria nathari icio nigetha ikorwo arimi aitu ni marona mbegu ya kuhanda wakati ihinda riothe rangikorwo makibatara kuhanda. Ni tuthomithitie ngirigaca aria magũkorwo mari extension, aria magũkorwo magithi guthomithia arimi aitu ona kumathimira marima, na nigetha arimi aitu matikae gukorwo makihanda na njira ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Mũbango witu uria twikirite Laikipia ni ati miaka iguka 5 by 2030 Laikipia county ndugakorwo tukiingiria makiria bilioni 10 iria ingiraga kuhitukira ukuria wa kahua. Maugite urimi wa mbembe, mboco na ngano ndukoretwo ukimateithia ni undu wa magetha gukundera o uria miaka irathie. Mbembe na waru no itituheaga kindu rimwe ndi tuhandaga tukaona kugetha onaki. Tariu na rita riri ni amwe namwe maronire irio, tondu ona haha ndugamite no kondironire irebe na nindirahandite. Angi ni kugura maragura thiini wa itura riri irio, andi na hindi no turarima. Turaturite tugite guku gwitu gutingikora kahua, no ni twarikia kumenya umuthi tondu ni aturuta wi uhoro wa bata muno ati no tuhote gwikira mbeca muhuko. Irungu augite atanyite kuheana miungurwa milioni 8 gugikinyiria mwaka-ini wa 2027. Andu a Laikipia county tukoretwo tukiaraniria mieri mwaka mugima na ni metikirite riu kuhanda kahua. Ni thengio ni tondu ihinda riri ni tuhotete kuheana kahua makiria itina 250 aria mahandite kwa ihinda riri rikoretwo riho, na ni turi na tegemeo kana lengo ritu kana uria tubangite ni ati mwaka wa 2027 tukorwo tuheanite itina makiria milioni 8 iria andu a Laikipia county magũkorwo mahandite. Ni turekera mibango yothe ya kwandika magirigacha ona kwambiriria nathari iria tukwambiriria guku Gorbet. Handu-ini ha Kameme TV kuma guku county-ini ya Laikipia, ritwa riakwa ni Paul Mwaniki.